Muigai. Mama. We mwega kana we mwega. Niguo karibu sana Muigai. Asante. Ate ondo ni uri gitumi. We mwega kana we muru. Tugacokie ngatho. Niguo. Na ya Ngai. Niguo. Tugacokie ngatho twina Muigai wa Njoroge thiini wa studio na nitunyihite muno ni undu wake gukorwo agiuka akoragwo na mihango mingi muno akoragwo mbukitwo kundu kuingi muno no arauga eguka ni undu wa kwaraniria nawe tondu micemanio yothe ri ndangihota gucemania nawe oke haha cemanie na bururi mugima mwaranirie na nigetha akohe mwihoko ndakena muno ni undu wa rwimbo ru na gutire mundu ukurucagurite no Ngai urucagurire ati gitumi ondo uri gitumi kiaguo Muigai. Yes. Good morning. Morning, ma'am. Nweka wega ni mwega. Ni mwega muno. Kohana atia. Anadita maingi. Ndana gwita maingi. Na Ngai ni atohe muthenya. Niguo ni atohe muthenya. Riu ri. Ni thengio muno ni undu wa guka. Ona thengio ni kunjita. Ni ukwenda kumageithia kamera namba 3. No ngeithie muthikiriria na mwiroreri wa Kameme TV. Ngwire ni ngatho ni undu wa guthura mitambo ino ya goro. Geithaniria hapa kidogo sorry. Ona ha geithaniria juga ni ngugeithia muthikiriria na mwiroreri wa Kameme TV. Na juga ni ngatho ni undu wa kwenda nyimbo citu ona gucicagura gatagati ka nyingi Ngai akorathime na gwike maundu mega. Niguo. Ndacokia ngatho ni undu wa kunjita. Na ithuĩ ni twanyiha ni undu wa gwitika na gukira tene guka nigetha waranirie na mwiroreri. Wajau wa gukira tene. Niguo no igore tuiguaga. Gukira tene. Ndirigite. O muthenya tuiguaga uguo no Ngai ni mwega. Ndirenda wambiririe na rwimbo ru wambia kwira andu ni kuri thaici mundu urarigwo niki kiratuma agerere mari aragerera na rwimbo ru ni rweka wega ni kwambia no nyende waririe mundu utaramenya gitumi kia kiria aragerera ni arariria Ngai. No nyambe njuge hatukinyite thaici tuyane pole kuri andu itu a bururi wa Kenya ni undu maundu maria matukorete maratukoria muthenya ungi na ha mukawa-ini wa andu zed niguo na tuge ondo ni uri gitumi we mwega kana we muru undu ra mwega muno guku thi ni kwa kuhera raini-ini kana mubango-ini wa Ngai niguo tondu Ngai no ugaga aragia uhoro wa kiambiriria niguo anyitete kirikiro niguo ni amenyaga ukambia atia no ukarikia atia niguo ya ndainaga rwimbo ru ugithikira rwa no uigue ni mwanake wari mutumumu na cio ciana ingigiri hau ciari na maitho tumia akihitukira igwa kiringwo ni tha no ri ahoire mwana wate nigetha honori mwana ucio ahona okiria kenja kuraga andu aria angi Allah uguo ri Ngai ni amenyaga gitumi kia mwana ucio gukorwo gitumumu niguo agemuheire maitho atuikire muragani niguo kuri maundu maingi mundu andu meriragiria makenda kuigana na muturire-ini wao wothe kuri mundu wiriragiria gukorwo na ngari cia kenja ta 10 cipakite kuri mundu rakire uguo keririria nie no nyende gutongatangania no njuge o ngathi ondu kana refa yondu nire grace ya guikara undu-ini ucio na njuge o uguo ciara ciakwa cia moko itaiganaine na ciaku itaiganaine no taguo andu matakaigana na guku thi tondu kira andu mateng'eragia guku thi ni kindu gitagwo kugia na indo ukire mundu ucio ungi oguo ciara ciaku itaiganaine niguo andu matakaiganana no ciara icio na itaiganaine gaka gatariho ndugweta kurumia ngirathi na ici ithatu ici igiri itariho ndugweta kuya giciko na ici ithatu uguo ngwatanira na ciara ici ona iguhi ona imwe indaihu ona itaiganaine niwe tumaga irio ikinye kandu muturire wagiraga ni undu wa mundu kuiganira na kuiganwo ni haria ari tondu o undu ni uri gitumi amen gaceri ugatigire ku jeri wakwa ndai na uru ndimutigire hau akiongo ni mugure wake mena mugure Ngai ni atohire kairitu kare to mugure riu aranjira ati mitambo-ini reke mugeithia ndi mwana ngatho ni kunjarahura na guthondekera gacai na ngeithie maito wa njikwa kuria Kamba na ngende mwira ni nganaga ni undu wake niguo ona gaceri ni ukendete muno muno ciakwa cia goro na riu ndiro ni wagituikire muthuri nginya ni watinirie kiande riu ni maundu mau mangi riu ca ndi muthuri urorete o uthiite o guthie thengi muno Ngai wa muoyo murathime na family yaku riu ri Muigai ri ukiina ri ndumiriri icio tondu ni ikoragwo cienditu muno ndumiriri icio ni nyona ati cia mundu icio ni cia Ngai urutaga ku rwimbo riu gucokia njugi atiriri otoria githima ona kingithikwo na muthanga kana kimererwo ni mahuti kana mundu ecirie ni eguka agure hau githima-ini na akoroge nake mai macio ni makaunyugunyia nyumba iyo nginya matigane yagwa uguo no taguo uhoro ria Ngai ekirie thiini wakwa ni githima enjire na utare mundu tamenya kuria mai maumaga na kuu rungu uguo no taguo nani itamenyaga source ya nyimbo icio ciakwa no undu njui ni ati ni kiheo Ngai ekirie thiini wakwa tondu na ni menyaga ni rwimbo ni rwega hindi ya ndiruinire ni ndikaraga thi ngeciria nguinira kindu kina na ndikaraga thi ingethumbura muno ni undu wa rwimbo flow ciukaga na flow Ngai narehaga nyimbo icio hari nie na cirehaga nigetha ikinyire andu na ona nie inginyire injaririe so tiguthomera tikiheo gia gutigirwo ni aciari ni kiheo kuma kwi Ngai uguo no guo ingiuga
na hihi vision yaku ikoragwo ikithini wa nyimbo ciaku mwisho wa maundu mothe ri wini wakwa no nyende ona kiria ndiumbicaga na gutara andu no nyende ria muthia andu magaikaraga thi makauga ati Muigai ni aragia ciugo na nikio ngiandika nyimbo ciakwa ona ruo kana ndu ikaraga ngarucokera ringi na ringi ngaru edit nie mwene utanabiguika ni mundu ungi ukamba kungenia nie mwene tono nyende ciana igoka thutha ciathie library kana archive magakoraga nyimbo ciakwa ikimariria ingerani gutuika kigina kia ruriri. Wow. Muigai kuri rwimbo warutire na ciana citu ni ikoretwo tari ungirora andu aria marari andu acio mararutire ciana muoyo aingi ao mararia Gikuyu andu ni maratengerera muno besha muno no tugagicoka tugakiona atiriri thirikari itu na atongoria itu ni makoretwo makionia ciana citu mbica njuru ati kuiya gutengerera kuoya kuhahama thini kuoya mbeca gucoka guthie kuhurunja makiheanaga tukamona na maitho maitu na tugacoka tukoraga ciana citu iria ireka uria mareka renda waririe atongoria thirikari kwi rwimbo rwainire rwa India niki giatumira ugire magatemira India ntondu wakoroku wao hindi ria andu makoroka ri makoragwo mahana nyamu nguyu gicikeria nyama na irumanaga igitharana no korwo no ihorere ri gutire nguyu tangiona cia yayo bururi witu tetwo ni gukoroka ona andu ta citu magithi gutuika sababu na guko uguo he maundu mengi matumite mathii mageke maundu macio ndiramatitira ndigwa ni mekite uru muno no utongoria muru ni bururi muru kirega tumenye bururi wa India ni guikara thi ngona andu memendaga kuria na kwihuniriria matigite aria angi makirarira tondu kuri andu makoo mombitwo tikumbu ni gwitua metuirio uguo wira oni nengereria rehe ndindikira guti mundu ngiuga we oya nengereria uria cio niguo thina wa bururi witu ndrenda waririe kuri mutongoria Ngai arenda kuhonia ngoro yake ukoroku wake uthire nigetha nake acokerere Ngai tondu mwisho tukoraga irima ithuothe ndendo waririe tongoria haha kamera ino na mbemwe Muigai ingimena atiriri mundu gukuthira reke ndwathiaga nakio na kia mundu nikiria we arite na nda yake indo ici ciothe utigaga guku thi wathukuma na wahaya makumbe to nginya igateithia ciana ciaku undu uria mwega ni uria wekira mundu uria ungi tondu mundu obirwo ni undu wa mundu ucio ungi gutiri mundu obirwo ni undu wawe mwene no ngimenya niguo tondu no ngitonga atia wage andu ndungiiganira ona ungithina atia wage gukumiriria bado no gukua ni mathina maku thina ugikeno kiumanaga na mundu ucio ungi akorwo ni wamenya biu wi mutongu mundu atongaga ni amenyaga ni mutongu ni undu andu angi gukenera kirathimo giake mundu amenyaga ni mukenu tondu kuona mundu ungi akimukenia umenyaga wi smart ni kwirwo ni mundu ungi wi smart thina tuturaga ni undu wa andu aria angi no ngenda kumenya ati tutura ni undu wa andu aria angi ona ungikena atia ndungihota gwikenia we mwene ungiya guoko gwaku guo wegeke ndungitheka no ungiegekwo ni ugutheka uguo mundu ni andu aria angi andu ni matige kwenda gutonga maria ika matige athini aingi na gukuthutha ni ma na kindige na ndingitheka ndungitheka no igikwegeka ni ugutheka koguo ndingeikara itari na ndungihota gwikara na andu niguo ono ngigena mbeca cihana atia niguo ona muthinyo mungiukira rucini ukore Nairobi ni othe ndiri mundu kore bengi ciothe ni hingure na wina gikari kinene ngari ciothe higuku ona ti yaku ngari ciothe higuku ciothe ni ciaku tige we mwe wirwo ni mugambo indo ciothe ni ciaku mundu mungi angiamba kuria atia ndicitware ku andu meku uguo ni mundu mungi angiamba kuria uguo andu ni yo indo ticio andu atugire tumamenye atiriri andu ni yo indo ticio niguo andu riu ri ndrenda waririe ruriri nyimbo ciaku ni ikoragwo cina message ndito na ndikiru tuthiite handu tukona ta turagweka yukana ruriri kuri mundu rauga ngana guku kuri mundu rauga na guku wambe waririe mutongoria wa bururi na deputy president ucoke waririe ruriri ingira muthamaki witu wa mbere ni tukeneta ni undu wake tondu ona kana andu ni mararia kana makoiga atia maira maingi maria thirikari ino ya Jubilee irutite ni maroneka niguo no nyende kuga u ni uru muno mundu kwa gucokia maitho na thutha amenye akainuka ku niguo tondu gutire mundu utakainuka niguo na mutongoria mwega kana muciari mwega taru ni ndikahiga kwa getagwo Prince na kangi getagwo Devi niguo ciana cio ndicireraga wega na ngacirora ni tondu wa ni rucio rwakwa na ke mutongoria aikarire gite ni agure maitho make na thutha amenye ndatiga bururi uhana ati tondu gutongoria to gutuma andu meke maundu manene kana maria na mahune ti gucagura andu atano mukenage hamwe nao ni gutiga ruriri ni rwakena ndwi mubango-ini mwega wa rutiga moko-ini mahana ati tondu nae waruire moko-ini ruriri na ruo rwo rwende rwere atiriri ithuothe
twambirwo bũrũri-inĩ wa Kenya ndũrĩrĩ citu 40 na kĩndũ tũtũre kuona thayũ njuge ũũ gũtirĩ mũndũ mwega gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ gũtirĩ handũ mũndũ atangĩikara ithuĩ tũngĩmenithanio nĩ atongoria tũmenye atongoria nĩ matongire tene na magĩtũtiga ithuĩ tũngĩhũrithanio nĩ atongoria tũmenye mena indo ciao mangĩruta mbara bũrũri ũyũ no gũthiĩ mangĩthiĩ matũtige ithuĩ twambe twendane na tũiguane thĩna wakwa ũtuĩke thĩna wa mũndũ ũcio haya kũrĩ thiri ĩmwe ndĩrenda ũhe andũ kũrĩ mũrata wanyu na nĩ mũrata wakwa na nĩ twaragia mũno nake na akĩnjĩra reke ngwĩre wake muonaga Muigai okĩraga kũhoya na no arare nginya akĩhoya o mumuonaga hau ĩra andũ thiri ya kũhoya hero baruga atĩrĩrĩ Rimwe njũragia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai nĩkĩ kĩmetũragia na mũndũ nĩ wa methahia na wĩhokeku wa Ngai ũtũraga wĩ mũrũmu ngoria mahotanaga atĩa na mũndũ wa methahia nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hane ũguo hana nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkithagia ikinya ndĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte hitho ya gũtũra wĩ mũkenu nĩ kwĩhoka hinya ũrĩa ũtoragwo nĩ hinya naguo hinya ũcio ũtoragwo nĩ hinya rĩ nĩ hinya ũrĩa ũtangĩona na maitho harĩa hatarĩ mũndũ ũngĩ gũthitanga ũtuĩrwo ũtambĩte kũria ũgwĩkĩte atĩa andũ othe no makuona na mahĩtia magũcirĩre ũru no thĩinĩ wa hinya ũcio ũtoragwo nĩ hinya nĩkuo ũteithio wa mũndũ wa Ngai uma ũguo maru-inĩ nĩkuo indo ciakwa ciothe ciumĩte ona tũkĩina rwĩmbo tũkauga nĩ mũtharaba-inĩ ti kĩo-inĩ ti mbeca-inĩ citũ nĩ mũtharaba-inĩ nĩho thĩna wakwa wathirĩire wothe nĩho wathirĩire tikĩo-inĩ andũ mahoya na tigĩthomo-inĩ haya ndĩrenda rĩrĩ ũcokithanie family cimenanĩte thaa ici itangĩona na ritho kwa ritho wĩkĩonereria kĩa maũndũ maingĩ mũno kũrĩ mũndũ ũtangĩenda kuona mũthuri wake na ritho kwĩ mũndũ ũtangĩenda kuona mũtumia wake na ritho marĩrie ingĩmera atĩrĩrĩ mũtũrĩre ũkoragwo wĩ thabarĩ na hĩndĩ ya mũndũ arathiĩ ũguo rĩ nĩ tũkorana na maũndũ maingĩ mũno no nĩ harĩ ũndũ ũmwe mũritũ mũno gwĩtiga handũ gwĩtiga we wĩtige handũ tondũ hau wetiga nĩ ũgecokera andũ aingĩ nĩ mahĩtanagia kana ũkahĩngĩcwo nĩ wanake ithuĩ ũkahĩngĩcwo nĩ ikeno ũgatiga ũthuri waku handũ hana ũgatiga wanake waku handũ hana ũkaingĩra waganu-inĩ ndĩmere ũũ mũndũ ũrĩa ũthiaga mũno ũguo etigĩte nĩ acokagĩra handũ haraihu mũno handũ ha ũgecokera tondũ gwĩcokera nĩ gũte mahinda ũgĩũka na cike ningĩ ũhũthĩre mahinda macio ũgĩthiĩ na mbere niĩ no njuge ũũ ngwatanĩro ya mũndũ na mũtumia wake imenyererwo muno tondu mungihitania uguo ni kwanjia wanjia gwitiga na hau wetiga ni ugecokera na gwicokera gwithogora munene niguo riu ri wina rwembo ni thengio muno kwanza njambe njokie ngatho na nyihe muno ni undu wa gucagura Kameme TV ukiurugurie rwembo rwaku rweru wina rwembo rweru ruretwo atia ruretwo thayo wa ma rurenda kuga atia ruga atiriri Ngai wa maithe gĩthuri kĩhinya we ũtũraga kũrĩa gũtũgĩru nĩngũthengerera nyarĩrĩ-inĩ ciaku o hau ũteithio wakwa umaga ndigwĩthaithanĩra ngũthaithanĩrĩra ngoro cia andũ aya mũtũirie ndũgũ acio matũraga methaga ũthiũ waku nĩo ndahoera ihoya rĩrĩ marathimĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũmakinyĩrie igai rĩa wega waku marothiĩ na thayũ makinye na thayũ matinde na thayũ thayũ wamo tuĩke igai rĩao ndĩrona DJ Rick Wayne arwĩkĩrĩte rĩ ndĩrenda kiugo kĩa mũico Muigai ndĩrenda warie kiugo kĩa mũico nĩ rwĩmbo rũrathiĩ na nĩ DJ Rick Wayne ekũrwĩkĩrĩte nĩ tũgũkorwo tũgĩ-perform kiugo kĩa mũico kwĩ mwĩroreri mũndũ angĩenda ũthiĩ igongona rĩake angĩkuona kwa Instagram Facebook kiugo wamba warĩrie mwĩroreri kiugo kĩa mũico no njuge wambe njokerie mwĩroreri ngatho na ndĩmwĩre support ĩrĩa andũ aitũ a Kenya mahete especially rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ ngenetie mũno matiri mareka rwĩmbo rwakwa na rumwe rũtuĩke rwa tũhũ niguo na tikorwo nyĩmbo ciakwa itwĩkaga citũ na nĩo matũmaga menye nĩ rwega ndĩmacokerie ngatho njoke njuge niĩ ndĩ ndungata na ngombo yao ũndũ wothe mũndũ angĩenda ndĩmwĩkĩre akorwo nĩ advice ĩgiĩ rwĩmbo niĩ nĩ ngũkũhe na nĩ ngũmahe namba tũkĩrĩkia tondũ ndamenya thimũ-inĩ yakwa ndĩmahe namba ya manager wakwa harĩa mangĩnyita njoke ndĩmere atĩrĩrĩ aini hangwarĩria aini nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno wĩini-inĩ ũyũ na maũndũ macio marĩte nginya-inĩ arĩa mararĩ na hau mbere no thaa ici tũgĩte na kĩndũ gĩtagwo sacco itũ ya wĩini na tũkamĩrugũria Juma na rũciũ kũrĩa Thika Greens menye ndĩ mũini wothe ũteithĩrĩte sacco ĩno atige nganja na igĩre oke tũnyitanĩre hamwe nĩ ũndũ wa rũciũ rwa ciana Thika Greens tacigana Thika Greens kuma thaa 3 cia mũthenya moke tũrĩanĩre ranji twarie ũhoro wa sacco itũ tũmĩ lounge hau niho tũngĩteithĩkĩra ithuothe nĩgetha ciana ici itonaga nginya cia na nĩgetha ona ciana citigagĩkenio nĩ wĩini ũyũ witũ arabu rĩ mũndũ agoka na kĩ
kuingira ni kadi no ku register kiama ni ku register sako ni ciringi 2000 na ndio mauru macio ngi ukamenyera haria Thika Greens kuma thainyanya na nyenda ndo moke piu piu aini especially muini cia gutoro thini kaga no thumbukaga na ku ugatonyitane nigetha no agere blog kwenda kuruta wenda video kwenda kuruta riu tweho ithui ni tugwetha mbeca tucokaniririe mbeca na nituguciona ugatonyitane na riu namba ya manager iku namba ya manager haria uguo sorry haria etagwo Sarume tupera namba yake Facebook jetagwo Muigai Njoroge Kigutha Instagram bado ndio mukura kuru DJ Ricky Wayne tugithie na mbere na rwimbo ru turathi na mbere na kunyitanira na Muigai wa Njoroge na ni tugukorwo tugiperform nyimbo ciake na ni wakeigua ukirwa atiriri ati ndukana reke Ngai agubangire hinya wa mahoya noguo guguturia na kuhanira ni kindu gia bata muno ndugathie murenda kunyumani ugo niguo gukoragwo twina Muigai wa Njoroge noigua amura ya mumuone kidogo maundu macio njire gatene muno ni mwanake ni wacoka mwanake umuthi ndakena muno no joyo riu horerio urona gatamba yakaeu okwa jeri ni gahuruke tugacokie ngatho muno twina Muigai wa Njoroge Muigai umutu nengere ndira kumuhera namba reke ndikio rimwe tondu handu handi ngihorerera haya jeri na mugure wake ni madogote haha twithie na mbere ndirathi gukuririkania ati ni kwi Favorite Friday Kameme TV tugacokia ngatho haha niho tukoragwo tugika uguo every Friday no njukage Friday kabisa please ukaga ona ko riguka koina goka gym kana madora mahenya ni mararuta wira mwega muno rocio ni mwega tugacokia ngatho twina Muigai wa Njoroge uguo ndirakwira kwi Favorite Friday Kameme TV DJ Ricky Wayne na riu ri Muigai ni uma atonengere namba ya manager ndio wa mundu othe ngenda kunginyira no tuniga ogona-ini riaku no njuke twarangie nawe ndu macio mothe nginya mami citu na mutumia wako no tukota kumabanga wega riu namba ino ni ongenginyana nayo 0722 22 again 92 55 yes jokera ringi 0722 22 92 55 niguo hiyo niyo namba ya Sarume niguo ucio ngimuhurira na mano anyita thegio Muigai ri anake ametagwo passionate dancer na no nyende uri meta muthenya umwe maine no ndamuhoera wira negometa tuende mwe rutigarite tugubagara no haha niguo tukona ngoma mpya tutaimba na ninyi sawa ndio ni mwagania muno